Ni Salome, kana ni Serafina. Sabina. Sabina oi. Na rorero mukurino. Na mukurino na fagi. Na baidha mothe guko ni gukwagira. Guko ni gukwagira. Niguo. Tondu mothe ni tugukorwo na muini. Tonekaga kameme-ine maita maingi. Niguo. Kuguo muthikiriria eterere. Muini. The legend himself. Aya, uriku. Kana ni surprise tweterere. Kende mahe riri. Ende mahe riki. Shani Ariva. Shani Ariva maridadi. Auga gaterere. Moto. Daka. Na kagigo gaterere. Be here. Au egoko ne hindi timu yake iragibanga maundu ugo muthe muthikiriria gikare hau no kiririkana kure kwa *466# box ni 6 cagura kamwe tuke tukunengererie mbeca goko ne gwa marwa mayandari ne makutima mondonge tumoro thome weonere nyumba n'umunderirwo yendaga muthingi mwega ndagitarewa murimo wakwa niwe ndukoigene ngĩnĩia kana nĩ gũkwenjoi nĩkũhutio hutetio harĩa hutagio gĩtũmi wĩ mũthaka wĩna indo ciothe nyendaga ndagĩtarĩwa mũrimũ wakwa nĩwe ninawa ya ngoro ĩno yakwa nina irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa nina irio cia ngoro ĩno nĩwe Wando Mama Newe Noni ejoy ma Nendaleta matuko ngagara sunya na mieri ngegaria gwika ithabu ria gotara anja ya ithabu riakwa mbere na thutha nowe ndawa ya wendo kwaria na mane wendo reke ngũinĩra ndari iho harĩa kũrĩa ngoro mũgambo ndũiragwo reke ngwĩre harĩa rũkirĩire heragwo nĩ hariku mũrimũ wa wendo ndawa yaguo nĩ wendo ĩni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe nyuguto ito mwĩrage ũguo ma Mwendo hingore ngoro nyone merirĩria maku mwendi gatungu nĩ kwenjera matunda ma wendo moimaga wendo-inĩ mũrimũ wa wendo ndawa yaguo nĩ wendo mwendo wĩmenyerere ndũkanarerwo njuku aya mũrona kĩ kanitha maithĩragia ciene ciakwa imaremete wathaka nangĩ nĩ ũrĩkuithio bunda ĩni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe Nyoks hau nĩguo ma Yeni Aya andũ matwaragwo thibitarĩ-inĩ wendo harĩ Muigai kaba gũkua niĩ nĩ ndarega kũgwa magĩ
magerio-inĩ tondũ ndawa ya wendo tũtĩkĩtie nĩ wendo. Harĩa andũ matwaragwo thibitarĩ nĩ wendo, harĩ moigaga kaba gũkua. Niĩ nĩ ndarega kũgwa magerio-inĩ tondũ ndawa ya wendo tũtĩkĩtie nĩ wendo. Ĩni ndawa ya ngoro ĩno yakwa, ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya. Ndawa ya ngoro ĩno yakwa, ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe. Danieli mũgoo wa ngui igua ĩna mĩguĩ wa ndegũ nĩ wendo. Kijana mjanja na Gucci ewa Keriga Big West nyoka mito okay wakarao mondo wa moyo kimori wa mugu itini ya jero wa mushongi eni ndawa ya ngoro ĩno yakwa, eni na irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya. Ndawa ya ngoro ĩno yakwa, eni na irio cia ngoro ĩno mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ rwĩmbo rwega mũno rwa mũndũ gwĩtwo Shifter wa Maria rwĩtagwo ndawa ya wendo. Na mũthereke ngwĩre gũkũ kũhiũhire gwakanire ũthĩ rĩrĩmbũka kwĩna ageni aingĩ mũno tamenyeretie o. Good morning. Arauga ndĩharĩirie no gũkũ twĩna canjamũka babe. Canjamũka meets rĩrĩmbũka gũkũ nginya ndagĩtarĩ gũtirĩ ingĩ. Mother hen anga ndagĩtarĩ ũramũtukania. Mother hen. Yes. How do you do? Mother hen is here. Ena ndũmĩrĩri njega. Ena ndũmĩrĩri njega. Ena kwarĩria bũrũri. No anyitithania ngĩenda. Nĩ mũru. Ndarĩ itherũ. Karibu sana. Good to see you. Good to see you, my brother. Mwaragi ũguo Saturday. Saturday tukoragwo ũguo. Reke nyambatĩrie ũgĩtĩ. Hey, good morning. Good morning. How are you? I'm fine. How are you doing? I'm good. Good. Ndia yoka ku hijack show yaku mwena kĩgia wa Esther. Ingĩkuona gũkũ rĩ nĩmenyaga kwĩna maũndũ mega. Nĩ ndĩraugĩte nĩ ngũka. Yes. Na ndauga nĩ ngũgĩũka. Ndirakĩrĩ na maũndũ maingĩ. Oh yes. To gũgĩũka rĩu gũgĩcema. Nĩkĩ wetereire mwena Nyarĩ haha. Nĩ ũkũgĩte? Ndamera niĩ ndi ũroka gwĩka atĩa? No ndĩmerie kwĩna kĩndũ ta birthday. Rĩu ndamera atĩrĩrĩ maũndũ marĩkũ? Very good. Twĩ gũkũ tondũ the 4th. His Excellency ndũ akĩrĩ na birthday. Nĩguo. Na ũkĩhe matũ maku nĩgetha ndĩmũigue namo. Tũke nĩgetha tũkĩmũinĩre. Tondũ nĩ mũtongoria witũ. Nĩguo. Na nĩ tũmwendete mũno. Oh yes. Ndakiuga weo nawe show yaku tondũ mũthenya nĩ ũmũthĩ tũrendete kũ hijackira. Araiga niĩ ndaciarirwo on the 26th of October 2024. Tũtingĩrũga mbere ya ndarama. Tũtingĩrũga. Ndamũreke ngũtũmĩre namba ya Paul. Waje ya Paul rĩu tũrerana atĩa? Ndenda kũinĩrwo nĩ rendi. No. Na rĩu tondũ nginya kĩgia rĩ gũkũ rĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Nyarĩ rĩ. Tũtikĩmũinĩre twaranĩrie nake. Na nĩ njĩrĩtwo mũno nĩ athikĩrĩria itũ tũkiuga nĩ tũkĩrete. Rĩu ni hau mũno. Koguo reke tuone kana tũkũhota kũmũnyitia na producer wakwa akĩrĩ haha. Your Excellency. Monene. Hello.
Hello. Ne atea. Kwagera muno, happy birthday. Oh, asante sana. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Thank you, shukran sana. Toraina mzuri sana, torauga 18 till I die. 18 till I die. Mungu mbele. Mungu mbele siku zote. How have you been, our dear papa? I've been well, ma'am. Habari yenu? Mzuri sana. Mrioho. Tulio kuona Ngai. Amen. Ona ciathira kara. Ona ciathira kara baba witũ. Mwĩyũmĩrĩrie Ngai mbere. Twĩyũmĩrĩirie mũno na tũgacokeria Ngai ngatho. We ũkoretwo atĩa kuma rĩrĩgana? Niĩ ndĩ mwega. Tutiri na uru twina thayu. Twagicokeria Ngai ngatho nĩ gũtũiga. Na Ngai agakũmenyerera. Na agakuhe mwaka ũngĩ. Na akanyongerera mwaka rĩu tiga ngatho kũrĩ ũndũ ũngĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga. Ũgũ celebrate atĩa tondũ ithuĩ nĩ tũrĩthĩa makeki maingĩ gũkũ na tũine? Niĩ ndĩ kũraihu kidogo. Twĩka macemanio njũkĩte. Rĩu niĩ tũgĩtinda nacio twĩnao gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ no tũkĩrĩ mĩcemanio-inĩ ĩyo. No nĩ andũ ega nĩ tũgũgĩtindania wega nĩ njũĩ. Nĩ njũĩ nĩ mũgũtindania wega na mũtingĩkĩkaga konya mũgũgĩikia kanua. Tũtigũkĩona ũrĩa gũgũthiĩ. Twarĩkia tene rĩ. Nĩguo. Kana nĩ atĩa? Mũtinde ta athuri. Tiguo. Mwana acũgio. Rĩu athikĩrĩria itũ matongoretio nĩ Kigia wa Esther tondũ arĩ hana Anderson na Nyarĩ na arĩa angĩ na Kameme na athikĩrĩria itũ othe magakwenda mũno. Magaithio othe mũno makĩria. Wa mbere makanjĩra nĩ maherete mũno maturĩtie maru. Na wa kerĩ makanjĩra nĩ makwendete mũno. Asante. Nawe ũngĩenda kũmera atĩa nĩgetha tũreke ũthiĩ mũcemanio? Niĩ ndirĩ na ũndũ ingiuga tiga kuga na kũhoera bũrũri witũ thayũ na kũhoera wĩiguithanio. Na niĩ no mbere niĩ ndirĩ ndakorwo na ũru na mũndũ na kinya mũthenya wa ũmũthĩ ndirĩ na ũru na mũndũ. Niĩ no thayũ. Niĩ ndĩ na thayũ mũingĩ. Oguo ndoiga na gũcokeria Ngai ngatho. No mĩaka na gũtũmenyerera ũguo atũmenyereire mĩaka-inĩ ĩyo. Na we ndũrĩ na ũru na mũndũ wĩ thayũ? Ona ũkana niĩ itakĩrĩ ndagĩa na ũru na mũndũ niĩ tiga gũkorwo ngoragwo rĩ. Ndirĩ na ũru na mũndũ. Ngai akũrathime mũno na ithuĩ nĩ tũkwendete mũno. No ũgĩthiĩ nĩ tũgũkũhũrĩra karwĩmbo andũ acio mahota kũremwo nĩ irio ũngĩenda. Ũkwenda rũrĩkũ baba witũ? Urenda rũrĩa ũkwenda rĩu oiga jump tũkoria how high. Ũkwenda rũrĩkũ? Ingĩenda igĩrĩ cio no ndũĩ rĩu nĩ ici cianyu cia thikũ ici mwatukanirie na siasa niĩ ndiciũĩ icio njũĩ cia tene. Aca tũtigũgũthakĩra nguka nayo we rehe rũrĩa ũrenda na kũfinish kumarũ. Woka no nginya ngagwetha ngũtware ndaci tuge ngotha tena. Tiga kũngenia. Ĩtiarwa tene. Ingĩkũhoya igĩrĩ nĩ ũkũhũrĩra? Kũhũra igĩrĩ cirũmanĩrĩire wĩtĩkie we nĩwe wĩkuo. Na ngũthikĩrĩria na internet tondũ nĩndĩkĩrĩ na internet no nĩ mũkoragwo kũu gũthikĩrĩria. Yes, ngũhũra igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio na ngatike gũkũ rĩu dance on your behalf. Niĩ tĩ igĩrĩ. Rũrĩa ingĩenda rĩa mbere rĩ. Nĩ ngatho ici ndacitũma. Ngatho ici ndacitũma. Wow. Ngatho ici ndacitũma.
Mwathi eni witu kuma ninine wakwa nguonete wi mwega. Wow. Ekuririkana rũu nĩ ndekĩra rwĩ haha na rũrĩkũ rũngĩ? Rũu rũngĩ nĩ Ngai Kĩhoti. Taina hanini rwĩciarwo rwa Kĩng'ori Charles Kĩng'ori. Mũnene Anga nĩ ũhonokete mũno thutha ũyũ. Nĩ itakĩrĩ na mathĩna rĩu na niĩ ndĩikarĩtie. Rĩu tũgũkũhũrĩra icio na ndĩna gĩkeno gwaga gũcokeria Ngai ngatho nĩkĩ. Noguo tũkuga Ngai Kĩhoti na ngatho ici twacitũma rwa mũrũgami. Kabisa. Thank you so much and we love you so much. And God bless you too, mami. Na kĩgeithia andũ othe mũno. Kĩmere ũguo tũiga thayu na wuiguithanio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkũragia bũrũri tiga maũndũ macio mere. Thank you so much, Papa. Asante sana. Happy birthday and we love you so much. And God bless you. God bless you mightily. God bless you mightily. Nĩria ciothe mwena oko studio. Nĩngũgeithia nginya ndogo gũkũ Nyarĩ Kĩgia. Mageithie mũno mere ndimerĩga. Nĩ ndũmerĩga no Anderson twethiĩ thutha wa hema nĩ ngũgũthitanga mahete wĩra mũingĩ mũno gũkũ na ndihuhagia. Mere makũhũthĩrie nĩgetha ũkĩhuhie. Exactly na no akĩmenya ndĩkĩrĩ single mother baba witũ. Thengio mũno Ngai akũrathime. Na inyuĩ taguo rathimwo. Bless you, thank you so much. Wow. He tũhũre rwĩmbo ĩtigwo. We're a great family. Hello, how are you? I'm fine. Mwega. Mother hen. Nĩndia tigĩrĩrio gĩtwo Mother hen. Mother hen irio na wega hen toige. Tena hen Stacy. Tuothe. Team master. Tugacokeria Ngai ngatho. Na Matthew nigi no wĩtagwo Esther. Ngai ganyira. The niece to Mordecai. Amen. You know the Thank story? you. I know. You know the story? I know my brother. All right. Thank you. Rĩu twoka gũkũ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mĩaka ĩyo ahete our fourth. Yes. His Excellency Uhuru Kenyatta. Tugacokia ngatho na nĩngũmũrendikĩire maandĩko thĩinĩ wa Job 22 verse 28. Yes. Ĩroiga atĩrĩrĩ ati maundu maku mothe nĩ marĩgacagĩra. Amen. Ĩgacoka ĩkoiga atĩrĩrĩ hau hangĩ atĩ nacio njĩra ciaku-rĩ Ngai nĩ arĩcimũrĩkagĩra. Nĩguo. Harĩa ũrakinya hakamũrĩkwo. That is his portion. Yes. In Jesus' name. Amen. And that is our portion. Yes. Mimi Nyarĩre doctor. Yes. Niĩ mũthoni wa Kĩrũmba. Paul the producer. Wangari. John Wangari and the whole team. And the whole family of Kameme and Midian. Yes. Maundu maitũ nĩ marĩgacagĩra na nĩ tũrĩmũrĩkagĩrwo njĩra citũ nĩ Ngai. Yes. Amen. Amen. Rĩu Mother hen rĩu niĩ no njokirie ngatho ira nĩ ndĩracetete aramu nĩgetha ndigage no nĩ hĩndĩ wambĩrĩria kwambatia ũrio nĩ kuonaga tondũ settings cia Saturday itikorwo ihana ũguo. Settings cia Saturday itikorwo ihana ũguo ndoka nginya na mwana tuma nake harĩa ũguo nĩ wamuona na rĩu twagĩũka nake tũtarĩte nginya kamũkorogo no nĩ tondũ nĩ twendete mũthuri ũcio waigua ngĩthitanga Anderson Merire Anderson miaka 15 mithiru mutigethire muhiki ucio wira tondu uyu ikara guku ni agutugia muno muteithie roja ucio aguciara muno guku ni aguciara muno ni agutugia muno na kuma hindi yo Anderson magoka makiharahara ngamakiona kwigangara makithii ugu makindindikaga no na riu muthuri ucio niwe watumire ngaingirie kuguru kundu kuriku koguo ni nginye ngigiukirire na ni ndimwendete muno na ngamucokeria ngatho na ndimwire Ngai athi na mbere na kumwe matuko maingi na makiria Ngai athi na mbere na kumwenda o uwa mwendete amurathime hamwe na njiaro ciake na ciake na ni undu wake ona ni ndona kanya muingiruma
karia ni ndanyita kagunyo ni njui gwitugunyo tungi ngoragwo gituma mundu ungi onake onio kaundu kwa tugacokiria Ngai ngatho tuthi na mbere na uhoro cio atwira wa kuhunjia thayu na of course kwendana kwaga kwendera andu maundu moru mundu ni athire mundu anga ni ekire anga mauma guku tugathi uguo tuwe na horo wa kwendana tondu turarirwo ati ni mathakarwa aterore rwi hinya ekaire tukanini mathiete igoti-ini gutwara baba wao na mahitia ma traffic just 2 minutes ati akiuga nie Ngai na andu aria na ni mane athire agituika magistrate ekaire tukanini koguo uguo urarathira mundu uri ungi ni muru ni akurwara ni agwika atia ni twitheme twaragie maundu mega let's be speaking positive and positive we speak peace love and that's it koguo ni reke ngicoke ngacunge Paulo ni ngumuthikiriria mwena kigia witu wa Esther na ari angi mukoragwo no guku no ndagikena ni gucemania nyari ndimwiriga mwaka muthiru just imagine tungiona twaragi na thimu almost every day koguo ni ngatho na bandi ino yothe ona wangari witu haha dan wa mohoro ni mwega weekend yakaukaga na mifuto ino mitarure koguo thank you so much keturi tukaharahare asante sana na tondu akire mucemanio ri tuki ya mwana ni ya mwana Ora leo muthakira mwana ndanyitagwo na njara yo mutho ego muthakira one request from you muthuri ucio ri yes uri turehera njorwa yakwa ni njo no kuhoteka riu ni ri ihoya riako kureke ngikwira muri ria ngamurehe ona no ndige wira ndurite ugo kuma 2012 no ane gweciragia amen ni agetekera rureme rwitu ri ni ruri hinya ni ndoiga ni ngamuhost njorwa yakwa thi ni ukamuhost njorwa yakwa amen ni no ari na tutigothie muno we love you see you on Monday twina muhayo wa Monday see you we love you asante dufia kaka Kentank ni itagi ritamulikanite bururi mugima ta itagi na bemwe itagi ria Kentank ni ria gikiro kia iguru na nithondeketwo na full grade virgin material magitumira teknology ya kiriu gutigirira itagi ria Kentank no rikare makiri ma miaka 30 ugura itagi ria Kentank umuthi kuma handu ya oyothe hakuhi nawe kana ugure online kuhitukira www.containers.co.ke ora makiria hura 0730832000 Kameme Classified. Wakenya, asanti kwa kuwa nasi kwa miaka 24. Safaricom tunasherehekea kwa kusema asanti na super deals for today. Kelera 25% off thini wa business fiber package ya 50 Mbps hari mweri wa mbere. Safaricom Business ni heanaga connectivity niguo hote gutwarithia biashara yaku na mbere. Hura *485#. Asante kwa miaka 24. Safaricom for you. RWK Investments barakurehera offer lipa 100,000 anza kujenga Juja Farm through our Adi Shopping Center 10 minutes umetafika Super Highway 50 by 100 ne 695,000 na Kuomala 50 by 100 ne 550,000 brought hidaishi mae dhiti ba perimeter fence shia kuo ne kodigisheria ne madhibitare na mashukuru title deeds tayari Tuhoere Royal Town, Pushgate Towers, 4th floor, room number 11, Kudigani na Ola Petrol Station. Zibone 0769 39